Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi. Ndereti ĩgiĩ tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit ĩronekana ta ĩtegũthiraga yatĩra. Amu atongoria a mĩahũ ngũrani makoretwo makĩgucania kĩmĩario na kĩũria gĩa kana nĩ ĩrabatiĩ gwakwo na kũrĩhio ahũthĩri ayo. President William Ruto augĩte atĩ waki wayo nĩ ũgũthiĩ na mbere ona thengia wa mĩgambo ya ũregani gũkorwo ĩkĩrekererio, akiuga atĩ nĩ kũhingũra mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Nimesema kutoka Rironi mpaka Naivasha itakuwa barabara ya leni 8, leni 4 juu, leni 4 kupitia Mai Mahiu. Ikifika Naivasha tunaweka leni 6 inakuja mpaka Nakuru, alafu leni 4 inakuja mpaka hapa. Wakenya wajengewe barabara bila kulipishwa vile uchumi wa Kenya imekuwa hapo awali. Na kama lazima ulipishe, unawapea alternative. Mwenye wa kulipa ni sawa, lakini mwenye hataki kulipa na analipa kodi apewe alternative ya kutumia barabara. Tunaambia rais wetu, wacha kusikiza kelele ya hawa watu. Wewe jenga barabara. Wewe jenga barabara hii ya Rironi. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ minista wa wonjoria na iganda Ali Kinyanjui ũrĩa ugĩte atĩ rĩu mũingĩ wa matũũra marĩa makũhutio nĩ barabara ĩyo mabatiĩ nĩ kwambĩrĩria gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mĩeke ĩrĩa ĩkũhingũrwo nĩ barabara ĩno. Roads create business opportunity, trading opportunities, wealth na maũndũ mangĩ mothe. Na njuge Kenya barabara ta ya kuma Nakuru rĩu gũka kinya gũkũ Nairobi to barabara ya Kenya, andũ a Uganda maragera kũu, andũ a Southern Sudan mekũgera kũu, andũ a kinya DRC maragera kũu. Ningĩ kĩguni gĩkĩ gĩkũhutia nginyagia aikari a Nairobi arĩa rĩu mangĩkorwo na mweke wa gũikara nja wa mũciĩ mũnene no no mahũre biacara ciao oro gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa kũhũthĩrio mĩthiĩre. Nayo Nairobi rĩ ĩgũthiĩ rĩu kinya Naivasha, kũrĩ andũ marĩikaraga Naivasha magoka kũruta wĩra gũkũ tondũ ndagĩka 40 wĩ Westlands tayari. Koguo ũgũkora kinya residential iria ikwanjia gwakwo Naivasha citirakwo cia andũ arĩa maikaraga kũu, cirakwo na ningĩ nĩ ũgũkora ningĩ kwĩna shuttles, ngari ĩroya 40 minutes nĩ ĩkinyire nĩ yacoka. Koguo tũrageria kuga atĩa, rĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩ nĩ Nakuru na Naivasha nĩ gũkunũka ĩgũkunũka fresh. No ona kũhana oro ũguo, kĩũria kĩgiĩ mũbango wa kũrĩhia ahũthĩri a barabara ĩno no kĩrathiĩ na mbere na gũikanĩrio gatagatĩ ga atongoria ngũrani, no Kinyanjui augĩte atĩ ũcio nĩ ũteti ũraingĩrio tabarĩra-inĩ ĩyo. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa atũmĩri a barabara ĩyo ya gũthiĩ Nakuru na niĩ ndĩ tayari kũrĩha. Nĩkĩ? Kaba ndĩhe 3,000 kana 4,000 na ndĩ sure ndauma haha thutha wa mathaa 3 nĩ ndakinya. So when you do tolling as Kenya, you are basically giving over the advantage Kenya has as a business hub and an investment hub to the other regional economies. Ti wega gũ politicize mĩbango ya thirikari. Na njuge atĩ ona tũgĩaka Thika Road kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ. Expressway ĩgĩakwo no gwathirwo igoti. Atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo makĩregana na waki wa barabara ĩno kũgerera mũtaratara ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra wa ngirimiti ya PPP, makiuga atĩ ũyũ nĩ mũrigo mũnene Akenya marenda kũigĩrĩrwo ciande-inĩ ciao nĩ thirikari kũgerera ngombo hithe. Kenya haikubidi ichukue loans ambazo ni illegal. Kwa nini sasa tunakuja na mfumo wa Kenya ambao wanalipa kodi ya PAYE, wanalipa kodi ya VAT, wanalipa fuel levy, alafu huyo Mkenya unamwambia ajijengee barabara atakuwa analipa? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.